as much as I really like being positive, todo of course otigekina rwimbo rwo no nginya tumenye tukwigariura atia, na iyo niyo ikoragwo ya advantage itu a Kenya. No ndirona gataru he mundu rekite Apollo on Instagram ya andu a biashara mauge how is it no kona mundu reiga thini wa biashara for the first time ndirahota kuriha mishara on time, for the first time higwa kahinda karaihu nejairwo ne kwiriha mushara, nejairwo ne kuriha fithi ya ciana ciakwa, tondu riera ria biashara thini wa buri ni ricenjetie na njira nene muno makiria. Wakwa ni kumemerekia na gwika research nigetha tukorwo tukianiria na mugeni tu muthenya wa umuthi, tondu we akiri thini wa biashara agatagati na ni interactaga na aria maragura horia biashara, we mwenyewe ni muri wa biashara thini wa space ya real estate, koguo we niwe wina mbuthi akimenya ground ire kihana tena mundu gwitwo Gitau Kinyanjui MD kuria mwena wa Wilston Homes nigetha twaranirie nake tukimenya uria gugikaire. Nawe mawoni maku no utwire ku ground muraigwa kuhana atia. Mr. Gitau, good morning. Good morning. Horo waku? Timoru. Niguo. Ukurario wega. Fio no nginya tukire na tukehangie no gafura gakoretwo tukirathimwo nako and we thank God. Nima I think climate ni racenjia onayo riria twetagira riwa riheho na ici naguo riria turetagira mbura kwambiririe kurara ningi maundu ni maracenjia no tukiuge no ni Ngai iga maundu na no gutuhothithia guthii na mbere. Right. Abo magithie mwiroreri witu ndakugeithia muno hari uri na njuge rigikeno kinene muno rucine ruru rwega tukinya haha tuhiganie tuteretange tumenye maundu meha marorete nako na ni atia tungika thini wa wigithia wa biashara ici turutaga na muno real estate area ngoragwo space area ngoragwo kuhana atia ona tanaingira uria kuhana generally how is it especially togiki mwaka uyu twi kurikia turarikia 24 is going, we are 75% done twatigia mieri iri riu tuge kwa heri no December dutaragwo wi mweri mugiba tugaga it is the shortest month in the calendar of business tondu andu magithia holiday tene aria nao matagithiete rutha thini wa mwaka ucio wothe mari ona mathiko ma leave days, koguo no nginya meherere tene. So basically tuna October na November, tuna October na November peke yake na umenye riu mieri ino bado ina mehariria maingi muno ma Christmas na wa Christmas thini wa Ukristiano ni mweri wa andu kuhorera ku relax na gucemania na aria materigaine ni na andu gukiruta ciana cigithie holiday tondu ritarire no rio mahingaga holiday nena daihu hanini. Mwaka uyu ukoretwo hana atia thini wa real estate especially? Igiuga generally I think mwaka uyu no athingithia biashara na njira imwe nene muno muno igiuga changiro ni the political class muno tondu gukorwo na instability nyingi kuma riria twakorire Gen Z mararurungana. I think mieri iri biashara Gen Z mararunganite June riria twenda guthomerwo finance bill June July extend hanini igithukia maundu muno biashara iri igoka ringi kuroka maundu maya marathi na mbere tha ici to mego guo thini wa biashara ru stability ya biashara ikorogwo i more pegged on the political class tondu riria gwacozana riu andu nao ni makorwo makihold wigithia wao aikorwo mundu arabangite mwaka wa kurikia na maundu maya wakora mbeca iria nini nacio ri ni aretigera guciruta riu andu makahold mbeca back sikaga gwika purpose iria intended to gwika then mbeca iria ciumaga na nja ona no menye no maroraga political wave uria hana ingigirira arafu guthie thiri mbeca ciakwa ciahota aria me mabũrũri ma nanja a Kenya which they support us. Ungirora government statistics remittance ya diaspora remittance in Kenya ikoretwo ikiambatira o hindi which is a concern tondu ariri I mean okay of course unyekiti kile nanagira nyeki but nisona turatuma andu aingi muno naja na rekore guku kwina riera riega ri magira rumo thogo I know riu akora hindiria mundu wi naja atara understand tondu andu acio marirayaga mostly on social media wathie ku bakona information no information iria makorwo nayo ti information concrete pase kuone gukoragwo ni speculation nyingi kohota niki maramuria niki megwika arutwo arafu maundu ta mau magona ciuria nyingi zitakona anja
koguo mundu ucio rĩrĩa oria ciũria icio nyingĩ rĩ ta rĩu ithuĩ twĩ real estate remittances icio nicio rĩrĩa nginya Kenya market ĩtara behave wega rĩ andũ acio nĩ makũheaga support financial support njega mũno. Okay. Rũgakora rĩu rĩrĩa rĩera nakuo gũkũ rĩathũka na gũkũ nĩ kũũru bado rĩu nginya nja kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩreceive ndũra-receive na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Onakorwo nĩ aratũma tũnini agĩcungaga gũtigakinya ihinda maũndũ mahĩtane biũ akorwo nĩ ate mbeca na nĩ ate opportunity. Wagweta kĩndũ very important na ngwenda twambe tũtherie tondũ kaingĩ either nĩ gũkoragwo it's speculation kana guoya wĩho urerera kĩndĩ wĩte ũguo it's some na nĩ fear of the unknown. A fear of the unknown. True. Definitely. Na nĩ kũrĩ na ground reality ũrĩa ĩikaire. Nĩguo. So between the two thaici nĩ kĩho is it kana nĩ combination ya cierĩ? Nĩ combination, ngiuga nĩ combination ya cierĩ tondũ ona ithuĩ twĩ gũkũ tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũtiramenya ũrĩa gũikaire. Tiga mũciĩ na nja niĩ nawe rĩ tũtiramenya ũrĩa gũikaire. Ũrĩa gũgakĩ atĩa na rũciũ gũkahana atĩa ta rĩu ũmũthĩ nĩguo mara emotions icio ciratĩmbwo na njuge ti njũru na ũrĩa njuge gũte sides rĩ nĩ mathũrime maũndũ I think he maũndũ mega ma bata twaigua nĩ gũkorwo tũgĩka ta bũrũri na njuge tamu yao ĩrĩ o haraihu nĩ meke maũndũ mangĩ stabilize economy tondũ rĩrĩa ma stabilize economy rĩ mũkenya ta niĩ nawe rĩ nĩ ũhota kwĩji mundu gũthiĩ na mbere. Ona tũkĩra mbia cia kũmanengera ona gũtinio mouth you know the Kenyans tukorwo andũ ega na andũ mekĩo mũno. Very hard working. I think kĩrĩa onao makorwo mena surety ona in case of any occurrence we will still come back to our position economically and financially. Na nituko twirutĩire mũno rĩu nĩkĩrĩa kwa vurugano mũno rĩ niĩ nawe nĩ twĩtigagĩra tũtekũmenya ũrĩa gũgũthiĩ rũciũ kana nĩkĩ marabanga maũndũ maya nĩ ma affect biacara directly. Nĩgakora mũndũ ũrĩa nake ararĩigĩrĩra rĩ arora ũguo aiga ndaigĩrĩra haha na ndiramenya kana harĩa hangĩ hakwa nĩ hakarehe kĩndũ rĩ kwahota gũkanakinya ihinda nginya nemo nĩ kũrĩha rent yako kwahota gũkanakinya ihinda nemo nginya nĩ kũrĩhĩra ciana ciakwa na ũkwamĩtie quote and quote nĩ waigĩrĩire handũ warĩ na surety nĩ hagarehe returns no kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ nĩ wagĩa nginya rĩu guoya kana kĩrĩa waigĩrĩire nĩ gĩgacoka. Haya tũri ũhoro wa mogarũrũku marĩa makoretwo kuo marĩa marehetwo nĩ thirikari in terms of nĩ gũkoretwo na magoti matararĩ kuo manjĩtio kũ implementwo kuma mwena wa mwandĩkani because you're an employer nĩ ũcreatĩte mawĩra maingĩ kuhana atĩa tondũ of course rĩrĩa magoti moko you have to transfer it kũrĩ mwandĩko waku na ndukuga atĩ nĩ ũkuongera mũcara tondũ the income is not koguo in terms of mũndũ mwandĩke we wandĩkanĩte na ũrĩa ũrarirĩte atĩa how is it thaici? It is tough for them you know andũ aingĩ nĩkĩo ũrona rĩu nginya there's a change of generational tactics in terms of employment. Andũ aingĩ nĩ macokete online mũno ana rĩo maretwo computer generation kuhinya ũtogeo president aiga unachukua computer unafinya acio nĩ maingĩhĩte mũno nĩ gũkorwo matirĩ na responsibility nyingĩ ta mwandĩko wa kawaida. Mũndũ ũcio ndararĩha housing levy SHIF ndararengwo tha ici nĩgũkorwo agakorwo na ihinda rĩhũthũ mwena-inĩ wake in terms of taxation rĩ ndena impact yo pasi woka nĩ mwandĩko wa kawaida rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku na nĩ mũndũ frustrated mũno. It's a tough time to be an employee at this particular time. Mũndũ ũcio ĩka mathabu he karoni arengagwo na taxes cioka stimaidaga kana warĩ na rũni kana he kĩndũ ũra facilitate kana he kĩndũ ũrarengerwo nĩ employer nĩgetha kana bengi ĩrĩa ũkĩrĩhagĩrwo ũgakorwo maũndũ mamũritũhĩra mũno na njĩra nene mũno na rĩrĩa aigua kaũndũ negatively nĩ gatirigaga maũndũ maingĩ mũno. Andũ acio nĩo wekoraga hĩndĩ ĩno ya Gen Z me street-inĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ ahithaga nginya wĩra athiĩ street we mwenyewe tondũ nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ araigua ũritũ ũcio na nĩ araigua agĩtukanĩrwo mũno na njĩra ĩmwe nene mũno na rĩu mwena ũyũ ũngĩ wĩta employer rĩ umenye cash flow no ĩrĩa ndĩracenjia
magoti maingĩha cash flow ndĩrongerereka. Koguo onawe mwenyewe wĩta employer no gũthiĩ thĩ ĩrathiĩ thĩ na maũndũ maku. Rĩgĩkora returns nginya iria wone tondũ most of the time ta rĩu wĩ biacara-inĩ ũkorwo wĩkĩte a long term projection ya kĩrĩa ũkuona na margins ciaku na responsibilities ingĩ no cirahamba. Ũgakora nginya rent ya office nĩ yongereirwo, services ingĩ cia office nĩ ciongereirwo, na we mwenyewe kiti yaku ndĩrongerereka ĩrĩ o harĩa. Na muno riu yasikia nginya kila mundu nginya kiria wa projectite giguka ri uria ngi nake ni arenga guoko hanini. Koguo nginya aikorwo margins kiria projection yaku turnover yari milioni igana ri yashuka 80 na responsibility bado sirio ho. Koguo ni turarora ihinda andu frustrate ni urageria kuhurithania meciria muno okuruta kumbia uretha actually ikara ugetha handu hage hagirehe another extra income stream to the company nigetha uhote go sustain maundu ma mothe mekuo. Na umenye some of these government regulations ni with immediate effect ni how ya hatokio guo ni rucio comply you have to implement it, but and you can't be against the government. No ginya akoma maigane twathie SHIF ni uruge ku maiga ni housing levy with immediate effect to walega there's repercussions. Anyway, ya tax turera gono ya huria biashara iri kuno ginya iretagwo ni turnover tax turnover iri huria the biashara no ginya maruta receipt. Oh, am I forgetting the name yake ari ni nguririkana no ginya nyuothe receipt ciothe igerere hau ginya mwendia wa avocado. We in business you don't have to corner issues na kuriha taxes. Provided ni jugaga niona magijira ndeke ni nguriha provided you are seeing the end result of the taxation. No anyita tondu riria wariha taxes ri ni huthagiria andu aingi muno murigo. Mundu egicagi atarahota ginya kwa afford dawa ni ekuhota kwa afford dawa. Mundu atarahota ginya kwa afford matibabu mega courtesy of gutiri na professionalism uyo ni ekuhota. Koguo paying taxes is not even an issue per se. No wali hali what next? Wow. Iyo niyo andu aingi meyuragia. Wow. Twari horo wa kindu gitwo riera ria wonjoria thiini wa bururi witu wa Kenya tondu ririkana riera ria wonjoria ni ko riki affect kana ni rihutagio muno ni kindu gigwitwo riera ria uteti no tongoria the government of the day na maundu maria reka mogaruku maria rarehe na maundu maria mekwo kana ni utongoria-ini kana ni uteti-ini kana ni county citu na ni tugukinya hau tondu na maundu ma uria go devolve ni tukwaria uria mothe makoragwo makihutia biashara kuri mundu andikitwo kuri mundu ena biashara yake kuri nie nawe turagura mundu wothe ni akoragwo kihutio na njira imwe kana ingi tugithiaga na mbere kana no gukunegeria shekeria thini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings no ukorwo imhotani wa besha shilingi 1,100 2,200 ona 500 you could be a winner. *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugashoka ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 ugakorwo we muhotani na ririkana thini wa ikereka riri riranengereria ahotani ere. Koguo it could be you gukorwo kinengereria ashekeri icio kahinda gatari kuraihu geria munyaka waku nigetha ukorwo ukishagura gathanduku gaku. Now Span Institute of Technology ni marenda muturire wa mwana waku ogaruruke na umuhe kothi gutura ariagira thini wa muturire mwamwandikithia kure mwena wa Span Institute of Technology iria ikure mwena wa Murang'a mwena wa Keno ni gukorwo akiheo kothi ta ici tondu ciekuo medical and health sciences kindu gigwitwo hospitality na tourism, electrical engineering, catering and accommodation, hair and beauty, maundu mothaka, maundu ma fashion and design, artisan and craft courses ta welding ni kugucinirira, electrical, mechanical, tailoring na kothi ingi nyingi cieko. Arutani kuria mwena wa Span Institute of Technology ni qualified na igeranio cikagwo ku ni cia NEC. Ni kuna hostels cia anake na airitu koguo mwana waku ku ndekwaga kundu gwa guikara na mathomithagia part time ni undu wa we hihi we wira urathukuma na ugabatara guthoma mathaa maria ungioneka. Ni mathomithagia full time, ni mathomithanagia ginya weekend kuri
kuringana na mathaa maria we megukwagirira. Equipment ciekuo kana mitambo ni ya kiriu gutigirira ati murutwo auma ready for the market. Ni undu wa artisan courses urafatara KCP grade ya D-, KCSE sorry, craft courses urafatara D kana D+, diploma urafatara kindu gigwitwo grade ya C- guthie na iguru. Ni undu wa uhoro makiria no makare kuri Keno Town ni mita igana rimwe kuma haria OJ Restaurant. Namba ciao cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 ni www.spaninstitute.ac.ke na ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Araniria na muthenya wa muthi nigetha mwana waku kana we murutwo ngenda na ngigenda withomithia uraruta wira ukorwo ukinyitanira na Span Institute of Technology. Tucoke hendere titu muthenya wa muthi tukiaria uhoro wa anera wonjoria thiini wa bururi witu wa Kenya. Biashara ni cikoragwo nyitireire economy tendu ingiandike mawira na ni biashara ciothe na nikiona thirikari no gikingira ni kuonanagia in fact andu ara mekaga maundu ara me haria thi mama mboga andu ara marona mbeca ciao muthenya nikuo kwina ucenjani wa mbeca but thaisi uraigwa gukiuga there is no money in circulation. No kure twamba twari uhoro wa investors tondu kaingi biashara tariu kurituhirwo ni andu mundu nethaga mundu wa guka kuinvest ta silent partner beta kigiothe ona tha cia ndona nja. I don't think nimegukora me interested ana hanini. I think in the last 1 month ni ngoretwo tugicemanagia ithu tu biashara-ini ni ukoretwo ukigua o mundu aretha a silent partner, mundu wa kurehera ikoni arehe ono kiria kurehe muhurithanie hamwe na ni ihinda riritu muno tondu nginya kuona partner ucio thaici as things are ni haritu muno. Remember tumete matina tofauti muno thiini wa biashara-ini twaumire elections tukiuma covid koguo nginya recovery period ya biashara ri bado irakorwo stable passing tondu maundu maingi ni undu wa other tariu nginya ithu turi mwako-ini umuthi uyu warakora thaici ni hindi uranina backlog ya miaka iri thutha at this particular kurikia mwako wakora ni maundu ni mararituha muno na riria nginya mundu tondu andu othe ni marastra nginya uria angigirira ri no aretigira ndakaigirire na ciake cithio uguo nacio koguo ni ihinda riritu muno na turahoya maundu mathie na mbere makiagiraga. Ni tha ciothe hoyaga politicians matuhe environment njega tuhote kuruta biashara ithuĩ matwikire maundu ma registrations ni twi sawa maundu ma mangi ni mekwiiga na njuge ihinda riri turi ni ihinda tricky muno na uguo tugire kuma haria kiambiriria mbeca citu ciuko bururi-ini na nja wa bururi andu aya riria kwagia stability njega mukenya ni ararutirwo wira mwena wao ni mara behave maundu ma mangi mothe mathiaga uria kwagiriire na no turagithoma ihinda ria kinya no tugeka uria kwagiriire no mundu eige ta mundu kuma kiambiriria nginya mwisho. Thaici in terms of access maroni kuhana atia kuma kuri mafegi. I think right now iyo ti option tondu ona tiko risky rates ni cithire iguru muno or the interest rate. A business loan right now is it trade almost 20 something %. In real sense ogi kama thafu nikio roya ucokio nikio racokia na duration ya gucokia gako ni ihinda riritu muno. I think it's an avenue ndungitengerera at this particular point tondu menye lending rates nicio citumaga mundu wa biashara aguciririo ni koya roni na unsecured business loans to most of the business people would go for the unsecured tondu maundu maingi mao me all over mahuru joku kira mahali wakora riria wa approach fegi na makwe rates si off board muno ukarigwo niki gukorwo gika kana ona ni gwe shoot more tondu chances ya ku default is very high koguo wakora kiria ungiuma woere uragetherera kwi mundu ungi nigetha at least mugerie ku reduce this bigger margin passing koguo ri thaici biashara iria iyeukireiria hanini kana mundu we maybe tuge mwaka wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa biashara ni araigua urugari utondu reke ngwire mahena ndume na bia. Let me tell you mekuo ero iria ndirona bara cia ngari ni ndirona kiana ndi owahetuka ero na kingi ukora tigari mekuo
no ngika mathabu ri haria tukinyite ta bururi ri ero yo ni ya bata to ni kuhota ni kuhota ku reduce wastage ya mathaa maku ugahota gutengera maundu-ini maingi. So to an extent ngari ni twikite a necessity in terms of a commodity kana an asset. However it is depreciating, you don't care. You see the bigger picture. Ni guteithia kuma nginya haria nigetha muthenya to mathaa matiracenjia ri uhote go maximize na mathaa maya woima aho gatengera haria kuma utena inconvenience ya mundu kana kindu kigikorwo gi barabara-ini yaku. Ugo njuge aria nao mena mbeca ri ona one manyititwo ni kihinda gia reservations. You see, by the time you make an investment, waba analyze what are you getting into. Risk yaku ihana atia, returns ciaku cihana atia. Koguo if the risk is a bit averse, then ugakora maundu maria urari wikeri ni aiko mundu arari kuhe million 10 ri ni aramba gukuria ingiamba gukuhe mwe turore uria ukuhana wagenia ri. So even trust issues siokete na tiwe, it's not you, it's things that you cannot control. Ni maundu me beyond you as a person. Nakora mundu uri ari kuhe million 10 aramba gukuhe igiri aguthimire one uri uku behave hanini na maundu mani maratuma maundu macoke thi na njira nene muno. Mwagweta horo wa mwako which is very interesting. Tondu wigehe projects taru urarikia cia 2 years ago. Haya na hindi yo ri warihitie at a certain rate. Nema aya thaisi muthanga na kagoto siguru manya maguta ni mahambire. Koguo kware ihiga wagura ciringi 22 thaisi urenderio 29.30. Thimiti wa kete BQ A520 thaisi 8 kindu kana wagwira 790. Ona tahi gwetia finishing cia nanja dollar nayo dollar yari thi hindi yo thaisi dollar no na ikono warihitie contingency area tugaga ni surely no miscellaneous cost. Wakora yari irwo tene even before kinye haria wagio no gukorwo ukimifactora nigetha ikorwo ya guteithia biashara-ini. So are we seeing situation he andu matarahota kurikia projects ti ati tondu ti kwenda ni uria guikaire ti he andu ne matarikia capacity the bigger numbers matingihota tondu kuma kiambiriria ri BQ yao ndiraingirana na mathahinda maya. There has been a lot of confusions in between. Hindi yo eka ambagiriria na thaici ni gukorwo na ndurita some of these businesses ndugita client review terms and condition. Client ya gukwira we are in agreement twandekanire wakiri wakwa ni asainire koguo kiria twandekanire ri nikio ndirenda. Actually it is hard to project team irabidi to Wilson Homes project team irabidi urekie at negatives already. No Project is 70% no already nearly negative. Don't you struggle or remain relevant nyodo wa brand na ritwa to ningi wagithukia icio igire nginya kiria kinini urona ndungihota kuona ringi. So ni hida irito in fact I think even individuals mundu raka mwako wake thaisi I saw a joke on TikTok and Facebook atakurugamia kioro thaisi mundu ngiacia mwako igora ne kurugamia nginya kioro thaisi ni wite nginya housewarming yake tondu maundu ni marituhite muno makiria na riria ureka kaundu ukeyuri aiko ndaika kaundu gaka geka nini uguo yuri areka in a bigger magnitude, in a bigger capacity. Ugakora mundu ucio nginya we ni aragwe he andu mokaga kanjuri uhotaga gwika o atia mukinyaga aha atia maundu ma matimu affectaga wakora nginya thaisi guthukite nonzizi tondu nginya food warihaga ngiri thaisi ndungihota ndangiuka gwa no urakimuri hatia ngiri because the cost of living nayo ndikiongereke ngiri nayo uri ngoinuka nayo njike atia lakini nayo BQ yakwa ndiretekiria ndimurihe ngiri na maeri ngiri na matano ndiretekiria wakora nginya uri aramurihe ogwe ndangimu sustain wiki igere agwaka wiki imwe akinyi haria gukinya amere tobe tukinyeria hauwe nyambe ndibage hanini. It's that difficult. Ni kuhurithania mathabu mahana haria hakiri irara ni ta tha ndakwira nginya ni uraga toro ni ku imagine bill iria cie metha-ini cio aku cia kuriha suppliers na kuriha kila mundu
na kirio we ura expect na kiria watiga gibengi utanathie toro koguo maundu maria tukoretwo tugithondekerwo which they are good like the infrastructure tunamenya taru bara ni njega and all that maundu mau mateithirie but now hagakorwo na ihinda ni kuritu na I don't think kuna circulation ya pesa I stand to be correct ado ni maholdete back maundu maria basic basic twambe turie twihumbe ciana ithome maundu ta mau the common necessities iria ciikuo thiini wa mundu ora look at co invest either long term kana short term ni mundu tondu ni handu bado himo kina kindu kinini gia guspare ni what kuhana atia where would you advise mundu I invest? I think thaisi andu marathi na fast moving goods kindu ngogora thaisi by rucio ndire geti dio stock too much dikuiga okay tondu ndaiga kwina uncertainty nyingi icio nicio andu indo iria andu maraterera icio tirio icio ni irio andu icio nicio andu iria maratengera nginya ngirora in the recent times the nature of importations maundu ni macenjetie na nikio urakora nginya ngari ni ciambite thogora muno tondu ni aramenya nigetha onayo umake move ya kugira ngari nja no uretigira ni ndora koguo iria aria mastockite tenere marateka advantage koguo he mundu thaici maguta-ini gake ni keru kahua gake ni keru wakora gakari kaumaga 900 thaici karendio 1.3 na amirehete na 900 na amirehete na matatu mana matano akora tondu ndwina choice ingi no ukire haha ri riu no woka haha no nginya nani ni rip benefit ya utangira ripire before that kuri ona andu marathondeka mbeca na ocio mathondeka ri nao makaiga riu haha nginya before njigirire no nginya njike mathabu nani hanini demand hana atia ti urakoraga andu ni mararehe stock nyingi beyond their capacity wakora riu mundu ararehe tondu ona wakinya murigo potire maundu no macenjie urio pot in fact uratwari horo wa mirigo ire ikwamite ni mingi ndu wa what do you call it doge clear tondu projection iria wari nayo no uki import ri wamba kuriha murigo ucio wija true kana ukondo rihite wija ri ukiuga ukinye guko before bill of lading ri ni ukorwo wacokaniria mbeca heo bill of lading nigetha ukirie withi ukirie wakora budget iria wari nayo ri ndiraigana wathi bengi weka mathabu ri kuria ndungiriha nuthu kuria ni keke mundu tire nyambe nyendie nuthu ndukuria ni nyita thirikari ndithire ni urihe uheo kiria urarihe uthii weke uria urenda gwika tondu no matie sure wathie ni ugacoka ringi warekererio murigo uyu warekererio no uthiete biu na chances cia gukana coka cie minimal at the same time wakora warihite murigo tugiona warihite murigo mwaka ukiambiriria ndora ikibehave hanini wakinya guku ri kwisha ni rugire ningi iguru taru thaici umuthi kiroko igutire dato 129.6 kujira tajira o importete 122 ciringi kenda migwanja iguru ukora ukiria oit into your margins tondu woka ningi ku force value igi thiini wa market ri wakora mundu nake importete before arendia na market rate njega we guthi iguru no wikarire naguo ndungiguteithia tugatire na umithio pase huo this ni mundu nginya korwo very tactical tiko igithia ta kawaida actually nikio raigua ndakwira mundu before igirire no nginya oko wikite mathabu to the end ukarora niki kingikika niki gitangikika haha ngirehe gukio gwika atia kungirehe guthukane muno ri ingi niguhota gupush commodity no no nginya wikare tondu market valuations now depend on so many other factors maundu mangi utangihota we nginya ku break through ndronaga thirikari I think a month ago ni mararutire irari bill kana bond irari na interest very high I think irari 17% I think 16% no na of course ni ya miaka mingi ndire athiriri riu hatwa mundu wina mbeca cause nigetha wigirire wone 16% na it makes sense ni mundu wina good money ni kurari na payout
See, it was reinvested back. Oh, nĩ acokire? I think it was reinvested tũtirarĩ na mbia ndiamĩboroire through no nake ĩno mũndũ wĩna mbeca nĩ acokirio. I think ya reinvested back for another duration. Kuguo generally na hitokorwo matiathire andũ aingĩ matiamenyitire na kuguo onao nĩ manutu gũtirĩ na mbeca. Wow. Tactics haha na harĩa. If you ask the best economist we have in this Kenya, no Kenyans tuko na rich variance ya wisdom na knowledge ya maundu maingi muno. Ni ukoraga ihinda rĩrĩa ũrabatara go push maundu fulani ri he mundu ungi ekete mathabu maita 10 ma mari ureka. Koguo ni oi likelihood ya scenario ciothe ugikorwo nacio. Wathi direction ino egukamatira haria mbere, wathi like egukamatira haria mbere. Kutha ici mundu enda kuigithia ni sector ni indo iria irathonga na ihenya fio na njuge andu no maraka tumenye by the way na andu no maraka tumenye riria he andu mwako ni ta addiction njuga ni ta addiction no nginya make riria wambiriria nduhotaga gutiga nginya urike na warika ni undu wa cash flow iria urakorwo nako kanini he mundu tayu he muthuri murata wakwa anjiraga kuma 20 years ago ndariaga fundi arariha o muthenya hena kamwako handu karathi na mbere 100% ndariaga o weekend arakuriha mundu araka handu. Koguo gwaka rimwe njuga ni it's very addictive tondu riria wambiriria ri uheaga kachengi ugutoro maintainaga nikio ukoraga mundu e building imwe ri ukoraga ena ingi nyingi kundu tofauti. No ka nyumba no iraikarwo tondu but anyway you don't have an option to wethie ku to ikara nguga people must live. No me Kenya riu ni gicenjetie mundu ndagoi covid ni atuthomithirie maundu maingi na njura njugaga uguo na riria wari na comfort ya mushara ri comfort iyo nginya umuthi uyu ni ukoraga ni ikaraga ukime-questionaga ukaiga umuthi kungihana kundu fulani ri ni na family yako tugithia atia nikio urona miako ndirathira tha ici na no irakwo ona indo cirio iguru ri andu no maratindika nigetha at least agie na handu hake na kana at least agie na kabiashara matuko mauma ukuru magikorwo kari ni akona handu arioya karentia no koti kanene. Wow. Tobe tuikire tugicoka nitukwari horo wa kindu gigwitwo adjustment tondu na tehena kwibanga kuingi muno he mundu gubatara gukorwo naguo especially mundu wa biashara na kindu gigwitwo ku embrace technology kana maundu maria mekuma kiri hwitoreka ni tukuona mbeca nyingaingi o tugithia na mbere na kwari horo wa kindu gigwitwo riera ria bonjire thini wa bururi hari thini wa star 317 ni gukunegeria shekeri tugicokereria between 70 to 1000 Kenyan shillings cicio ubatara gwikira no cagura between box number 1 to box number 5 ukorwo wi muhotani wa mbeca icio ci thiini wa gathanduku kau tugicokereria na ngerie muhotani witu wa gatatu kana wa kana shekeri ciake wana wa kana shekeri ciake huke twambe tuikirie tucokerie thwa kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV.